Thutha wao kuigua ati arunao matinahota gukinya maguru-ini ma iria thutha wa kurikia gutega thamaki, aikari a Naivasha o hamwe na aria marategaga thamaki nao nimokire hamwe gwethana na eri acio aria marari aikari a itura ria Karagita Naivasha. Anake acio marathiete gutega thamaki utuku wa gukia umuthi no matiroirira rita riao ria muthia. Kuratuika huhokanio cia iria irokire na uritu munene na kumahofaniria hamwe na gataru karia marari nako. Ndaikuruka uria uhurire thimu ni brother yakwa akienda kumenya kana ndirari rui ndakimwira ndiraingirite na ruya ndoka ndakora ni mandakora andu metututu makiaria horo wa acio mahurwo ni mai na ndoka na ndona ni ma tondu nginya ndakora mwiri ucio umwe ukirutwo. Nginyagia riu mwiri umwe ni wonekete o hamwe na matigari ma gataru kau kuria mihango ya gwetha mwiri ucio ungi irathie na mbere. Ona gukiri uguo aikari aya ni matetetio ni wagi wa ataramu a gutubira niguo mahote kuingirira mitino teno riria yahanika. No divers tutire equipment no tuthia guteithia tondu ni arata itu ni brother citu na aria turuta wira nao. Eri aya mahingi 6 hari muigana wa andu aria makwiriire iria-ini riri mwaka uyu. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo Mwaura.